Good. Gatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na ngunyita ugeni thiini wa ceceni ya Inoro TV ni makinya mathaa ma gutonya thiini wa thoko tungetie uria biacara iregario tabarira ni mwonjoria na uthunduri na ngwiraga ndi mwonjoria na bemwe ng'ang'a wa Njoroge no mbere ndaya aikaria kuria mwena wa Kiandutu umuthi ni nyimu kwamukira ngeithi Kiandutu guku mwena wa Thika kuria tucerete muthenya wa umuthi tucemanie na mageni twa muthenya wa umuthi atwire uria etagwo na uria eka guku mwena wa Thika ni county ya Kiambu ni gatho cia mwanya namba yako SMS ni 22488 hala Facebook ni Inoro TV na yakwa ni Ngash Njoroge. Karibu sana muthuri thiini wa ceceni ya Inoro TV ugitira hiritwa ria kugitagwo atia utara na kambuni iriku na mukoragwo ku na niki mugikaga. Ni wega muno ndacokia ngatho amaritwa njitagwo Dagitari Patrick Karanja na ningi ndirio Bishop kanitha wa Jubilee Evangelistic Ministry yokoragwo Thika na ni director wa kambuni ya Jubilee Feed Industries Limited ile koragwo Thika off Garissa Road na tukithondekaga irio cia mahiū irio cia ngũkũ cia ng'ombe na hamwe na cia ngũrwe. Alright, Bishop no nyende riu tondu wikire Bishop na mega kuhe maguta giteo ukinjire hihi thiini wa kambuni ya Jubilee na wagweta horo wigi irio cia ng'ombe cia ngũkũ orondo mwe na cia ngũrwe no nyende urikarikiri na njira ndikadikiru uitaririo undu mundu ekuhota gukorwo agetagukirwo wega. Na njira ndikadiku irio iria tuthondekaga tungiambiriria na irio cia ngũkũ tuthondekaga irio cia ngũkũ mithemba iri irio cia mwena wa layers na irio cia mwena wa broiler. Tungiambiriria na irio cia layers na tuthondekaga irio cia tucui turia tunini na ningi tugathondeka irio cia growers tugacoka tugathondeka irio cia layers which nitakuga irio cia ngũkũ iria irarekia matumbi. Kuma hau ningi tucoke tuthie mwena-ini wa broiler naguo mwena wa broiler ni tuthondeka irio mithemba ina hena irio cia broiler starter mash na broiler finisher mash na ningi tugacoka tugathondeka irio iria ikoragwo ciina tubirigoi cietagwo pellets tugathondeka broiler starter clumps na broiler finisher pellets. Na riu ningi ri twambiririe guthondeka irio cia njui cithondeketwo ci cia tuburuburu nicio cietagwo chick crumbs. Kuma hau ningi tucoke tuthie hari irio cia dairy cia kuhe ng'ombe iria tukamaga iria na nacio ikoragwo ci mithemba iri hari iria twetaga standard dairy meal na ingi twetaga high yield dairy meal. Mucoine ningi ni tucoka tukathondeka irio cia ngũrwe cio tugathondeka irio mithemba iri muthemba wa mbere ni uria twetaga sow and winner meal naguo wa mwisho niguo witagwo pig finisher meal. Ni tukoretwo tukirutithania wira na benki ya Equity Bank na makiria thiini wa face itu ya keri ya guthondeka mutambo mweru uria twina guo wa irio. Ni tukoretwo twinao na magagituhe assistance mwena wigie gwaka miako iria twakaga guku twakite guku na riu tiga miako ningi no makoretwo magituteithia ni tondu wa kurehe machini iria twiriga kurehe ni undu wa mutambo uyu mweru. No ndagicokia ngatho ni tondu andu a Equity ni tukoretwo tugitwarana ikinya gwa ikinya gutire handu kuma riria twambiriirie tutare twakorwo twi hamwe nao makoretwo mari uteithio munene hari. Kuma hau Bishop ni horoko na ini na kindu gitagwo raw materials iria mukoragwo mukihuthira thiini wa kambuni ya Jubilee hihi ni iriku na ni kumucigiraga na mathogora mahana atia? Raw material iria tuhuthagira ni mithemba mingi iria ithondekaga irio cia mahiũ ingetua gucigweta tari gucibanga
no tuga kuri indo imwe tuhuthagira guku ciumanite na ithii cia guthia indo ta mbembe kana factory iria ithondekaga indo ta maguta, na iria ingĩ nacio ningĩ nĩ indo imwe ciumanite na kĩhumo kĩa matigari ma processing ya indo ciumanite na mahiũ. Ũguo indo icio ciothe nĩ ihũthĩkaga thĩinĩ wa animal feed, na tũngĩtua kuga nĩ tũrĩ tũhũthagĩra indo imwe ta brani, Poland, maize jamu, mbembe, tugatũmĩra indo ingĩ ciumanite na iganda cia gũprocess maguta, indo ta sunflower cake kana cotton cake, na indo ta soybean meal kana soybean cake, na indo ingĩ nacio ciumanite na origin ya nyamu, indo ta fish meal na indo cia mũthemba ũcio, na indo ingĩ cia balance minerals na vitamin nĩcio cingĩraga thĩinĩ wa gũthondeka irio cia mĩfugo. No indo icio ciothe ndagweta, indo imwe ciacio ciumaga gũkũ bũrũri-inĩ, na indo iria ciumaga bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya nĩcio nini. Indo iria nyingĩ thĩinĩ wa icio ndagweta nĩ iria ciumaga nja wa bũrũri, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, Malawi, Zambia, na kũrĩ na indo ingĩ tũindo tũrĩa tũnini twa mĩthemba ya vitamin tumaga kũrĩa twĩtaga Rũraya, cigoka ona meri. Rĩu indo icio ciothe igagĩtũkinyĩra nĩgetha tũcitukanie na gĩthomo nĩgetha ituĩke ũteithio he mahiũ. Very nice. Kuma hau horo ũcio ũngĩ nĩ ũhoro ũkonainie na thoko, tondũ nĩ ũkĩmenya wĩra wothe mwisho wa ũhoro ũrigagĩrĩria na thoko. Hihi nĩ kũ inyuĩ mwendagia irio cianyu na mũhũthagĩra mũtaratara ũrĩkũ gũtigĩrĩra atĩ irio nĩ ciakinyĩra mũrĩmi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Irio twarĩkia gũthondeka nĩ tũcokaga tũgacikinyia thoko-inĩ kũhũthĩra njĩra itiganĩte. Mũno makĩria nĩ tũtũmagĩra andũ metagwo distributor, andũ acio magagĩkinyĩra irio icio arĩmi tondũ nĩ moyaine na arĩmi acio. Kuma hau nĩ twendagĩria andũ angĩ arĩa makoragwo na matuka manini ũndũ gũtiganĩte, tũkamatwarĩra irio kana onao makegĩrĩra. Rĩu ningĩ kũrĩ arĩmi amwe makĩria ta arĩmi arĩa tũngiuga anene, nao no tũmatwaragĩra irio tũkamakinyĩria mĩgũnda-inĩ yao. Ũguo nĩ tuge njĩra iria tũtũmagĩra nĩ njĩra icio ciothe o kũringana na nĩ ĩrĩkũ yagĩrĩire o hĩndĩ o ciothe. Ningĩ igũrũ wa gũkorwo atĩ nĩ tũthondekaga irio iria ithuĩ tũkwendia na kũrĩa nja cia irio citũ, kambuni ya Jubilee Feeds nĩ ĩrutaga wĩra wa gũthondekera makambuni mangĩ irio, andũ arĩa mangĩenda gũthondeka indo ta broiler starter clump kana broiler finisher pellets kana chick clumps, tũmathondekagĩra. Ũguo mũndũ wĩna kũu nja, mũndũ ũngĩenda gũthondekerwo irio cia mũthemba ũcio, ndarĩ na macini cia gũthondeka pellets, mũthondeki wa irio ta ũcio no tũmũthondekere, tũgakĩrĩhania charges cia kũmũthondekera. Very nice. Kuma hau Bishop, no nyende twarie ũhoro ũkonainie na thĩ ng'ima thaa ici rĩu nĩ ituĩkĩte gĩcagi. Onawe nĩ njũĩ ũkĩhunjia kanitha-inĩ ya cirika makwĩraga marakwĩrorera mekũrĩa gwĩtagwo diaspora, ũguo kuga atĩ thĩ nĩ ituĩkĩte gĩcagi. Ta kambuni ya Jubilee nĩ mũhotete kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia gũtigĩrĩra atĩ ndingĩtonya gũkũ atĩ ngĩhĩngĩcana na irio cia ng'ombe ngona ciringi kana rĩngĩ maciringi magwĩte gũkũ. Hihi mũrahũthĩra hihi which ways kana njĩra irĩkũ cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwahũthia ũhoro ũkonainie na mũrĩhanĩria wa kĩmbeca? Ithuĩ nĩ tondũ mũno o ta ũguo twauga twendagĩria andũ mena kũrĩa nja, nĩ tũkenaga nĩ tondũ andũ acio nĩ mahũthagĩra ona agents arĩa mena kũrĩa nja a Equity, ũndũ atĩ gũtigũkorwo kwĩna ũndũ wa gũtũma kũrehe mbeca ciĩ baribari. Rĩu tũtindiraga na mbeca baribari, twĩna mĩbango mĩega ya kũhandũ mbeca citũ through Equity, kũhũthĩra Equitel na kũhũthĩra Paybill na EasyBiz. Rĩu ningĩ nĩ tũrĩhaga mĩcara itũ through Equity,
arutio othe itwa wira nginya nie mwenyewe mushara wakwa rihagwo through Equity koguo turahuthira payroll system ya kuriha aruti itwa wira through Equity Bank. Good. Na tukireja kia muthia ni tondu wa my driver kana my pilot etagwo Mureithi aranjira nguria atiriri we muthikau uhotaga atia ku balance kuhunjiria andu na kumahiro cia kiroho na oho gutwarithia na mbere kambuni ya gūthondeka irio cia mahiū. Undu rengiuga ni ati riri riari ritana mwanya tondu ni mwathani wanjitire gwa no uguo na meciria makwa mari ndige wira wa biashara nigetha hunjie injiri no mwathani ni anjariirie undu nguigwa ati kwenda ndimurutire wira gwa no uguo ni undu wa itumi ciake mwanya na ne ahete utugi wake wa kuhota kubalance maundu mau memeri tondu muthenya umwe uyu wonaga twahirwo ni mwathani ni munene ni kuhota kuruta wira ngaruta wira guku na ngacoka ngathie ngatungatira andu a Ngai na ningi ngacokeria mwathani ngatho ni tondu gatagati-ini kau ni hota kugia na mweke mwega wa gutara andu maundu megie biashara na riu ningi njoke ngwete njuge rimwe na rimwe tugiaga na mweke wa kurania we wikaga atia taru twina seminar iho ya rume ya men na nitugukorwo twina muthenya wa umwe wa Saturday no yukite muthenya uria ashirika itwo mundu ari ukaga kauga ni ndutaga wira uyu ndi haha ungenyenda ni ndi bundi ungejetha nyendagia giki kana thondekaga andu njuiri kana ningoragwo na factory ya muthemba uyu maundu mau mothe nitumekaga ni tondu ugima wa mundu hena part imwe ya kiroho hena part imwe ya maundu ma guku thi na no nginya maundu mau mothe manyitithanio wega nigetha mundu akorwe mundu muihuriru wega o tuli othabari no itu ya guthi iguru. Haleluya. Good. Ngatho cia mwanya na hau arikia naho ni kuga amen magweta haleluya ndike na kuga amen ni ngatho cia mwanya Bishop ni twathie wega ni twaigwa wega watutwarithia wota mutungatiri uria thiaga ahunjirie andu ake makanyita na riu kuma umothe Karuga Mureithi ni mamenya ati he bata mundu kurima na kuheirio ng'ombe nguku rodumwe na ngurwe nigetha akione mbeca. Asante sana mirori ngucena wake igwa rugano rwa Bishop Karanja nyagutariria wega uri okite akurite ona thengia ya morito hana haria na haria akinyite muthenya wa umuthe riu ni producer munene muno gukumena wa thika wa irio cia mahiu riu no wamenya ukienda kurima urimi ukwe vaita wa ng'ombe wa kindu gitagwo nguku rodumwe na ngurwe riu no wamenya haria ukogera twirio ni ngatho cia mwanya handu-ini hamai producer etagwo Wanja wa nguku athie kwa mwena wa Gatundu mwitaga Wanja ona guku tumwitaga ro Wanja oro mwe na my cameraman gwitwo Karuga athi na ikuru etagwo Karuga guku etagwo Bob ondo mwe na my driver etagwo Mureithi no gwakinya mathaa kenda getwo Muraya tucamanie kiumia giukite ra mitambo-ini Inooro TV ngwiraga ndi mwonjore na mbemwe ng'ang'a wa Njoroge tundathie kuonio na ni gūthondeka irio nigetha ndige kuhe ng'ombe itu mikoro ya ngima ni ngatho. Golden Dreams Land and Properties Limited. Buroti shia 50 by 100 ne 120,000. Quarter acre ne 200,000. Manahimaya ne hamwena title deed. Zibone 0718 004455. Hey, young man, what are you doing in the dormitory area? Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom.